Mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtie kuongererwo kwa magoti sekta-inĩ itiganĩte ũrĩa watemanirio mbunge-inĩ tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ rĩu nĩ ũkĩrĩirwo na kũreganwo naguo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa rĩu ũhete thirikari mĩkana. Kũringana na mũtongoria wa Azimio Raila ODINGA, rendekithia rĩa kwambatĩria igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 16 kũrenga gĩcunjĩ kĩa 3 kĩa mĩcara mũtaratara-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi gatagatĩ ka mendekithia mangĩ nĩ mĩbango thirikari ĩrathugunda kũhĩtũkia kĩa hinya kũgerera bunge, ĩndĩ thirikari ĩna ũhoti wa gũcaria mbeca na njĩra ingĩ itarahatĩrĩria mũkenya. Lakini tumewaonya, manake wamesema ati wapende wasipende, hiyo lugha ambayo tulisikia wakati ile ya Nyayo, ati hii mswada itapita katika bunge. Kama wakithubutu kufanya hivyo, sisi kama Azimio tutakwenda pamoja na Wakenya na tutaleta Wakenya pamoja. Tutaambia Wakenya kwamba wachukue mamlaka mikononi mwao kulingana na fungu la kwanza ya katiba yetu, na wasiseme kwamba hawakuonywa. Tunawaonya na wachukue hii kama ni onyo kali ya mwisho ya Azimio. Azimio maruga thirikari nĩ ĩbatie ithũrime kerĩ mũtaratara ũyũ na ĩkuruhania ataaramu, na mbere ya mũtaratara ũyũ hĩtũkĩtio ODINGA arendekithia kĩhonia na gĩtũmi kĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kwaga gũkinyia igoti rĩrĩa rĩbatie o mwaka wa kĩgĩna. Na igũrũ wa ũguo AKORIA AKENYA moria atongoria arĩa mathurire na makĩria ambunge ciũria cia kana nĩ mekũrũgama nao ihinda-inĩ rĩrĩ kwaga ũguo Azimio ĩcoke kũrĩ mũingĩ. Because Kenya Kwanza essentially sees Kenyans as its beast of burden. Even this darkening scenario has not been able to persuade the regime to seek middle ground on the finance bill. We restate that for Azimio, this bill remains a big no and no. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mothe wa kiumia, President nĩ ahĩtire gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wahĩtũka, akiuga ĩno noyo njĩra ya gwĩthema ngombo cia kĩmabũrũri, mũrũgamo ũrĩa ũroneka kũhĩmbĩrio nĩ amwe a ambunge a Kenya Kwanza. And I want to tell my countrymen and women, please, we are not overtaxing ourselves. In fact, if we were to match our peers, my intention is to take this slowly, the way Mwai Kibaki did. With the fact that government does not lose, I also want to assure you that even the finance bill will pass. Gũkĩrĩ ũguo ODINGA nĩ agĩire kĩene mĩario atĩ nĩ acemanĩtie na President muoroto arĩ kũgĩa na ũiguano, akiuga we gũcemania na Ruto Nyandarua na kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ti kuga nĩ arabanga ngeithi cia kũrutithania wĩra. We did not talk anything other than football. And there was no handshake. And I want to say this for umpteenth time. Mr. Gachagua, understand, we do not want any handshake with Kenya Kwanza. You have not asked for it, we don't want it. And we will not go for it. Mwĩhoko wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ nĩ magũithĩrio ngarama ya mũtũrĩre, kĩrĩgĩrĩro rĩa thirikari ĩcũranie kũgereka mũtaratara ũyũ kabiro mbere ya mweri wa mũgwanja rĩrĩa ũtanyĩtwo kũrutithio wĩra ũngĩhĩtũkio nĩ mbunge na President ekĩre kĩrore. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.